Kĩa Rift Valley ũrĩa ũĩkaine ta Abdi Hassan nĩ acerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũthũrima maũndũ megiĩ ũgitĩri ũrĩa ũhana. Oho Hassan nĩ atanyĩtwo kũgaya irio cia ũteithio na nĩ thutha wa aikari gũkorwo magĩkaya gũtiganĩrio nĩ thirikari. Thengio Gĩcimu, na o toguo wauga nĩ ma twĩ mwena wa Doldo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na nĩ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Laikipia ya rũgongo. Na mũthenya wa ũmũthĩ RC Abdi Hassan wa gĩtaro kĩa Rift Valley nĩ akoretwo ekinyĩtie gũkũ nĩ thutha wa aikari gũkorwo magĩteta nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri, thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo gĩkĩrĩkana atĩ nĩ kĩmwe kĩa iria birigiceni ya kũrutũrũra aici a mahiũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, aikari makiuga matirĩ mona maabitha ona amwe a ũgitĩri magĩũka kũruta wĩra ũcio, na makoretwo magĩtara ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa mahiũ makĩria wa 500 makoretwo makĩiywo, na mũno makĩria magakorwo makiuga atĩ ona rĩrĩa maiywo mahiũ maya nĩo makoragwo makĩnyitana na maabitha a conservancy iria ci mwena ũyũ gũthiĩ na mbere na kũbuata mahiũ maya na gũthiĩ kũmagĩra, makiuga mũno makĩria mahiũ maya makoragwo makĩũrĩra mũtitũ wa Mukogodo ũrĩa nĩ ũmwe ũkoretwo wĩkĩrĩtwo ta ibandĩ iria cigũkorwo na birigiceni ĩno. Thutha ũcio wauga o toguo wauga hĩndĩ ĩyo kwaiyirwo kwa Francis Ole Kaparo na mũrĩithi ũmwe agĩkorwo akĩũragwo. Wabici cia County Commissioner wa Laikipia nĩwe Joseph Kanyari kũrĩa makorirwo makĩheana mateta mao mũno makĩria makiuga atĩ nĩ matiganĩirio nĩ thirikari kuona maraumire kahinda ka riũa inene, na magakorwo magĩtarĩria atĩ ona ng'aragu nĩ makoretwo nayo kuona mahinda maingĩ mahiũ mao nĩ marakorirwo tabania mũcemanio wa thayũ kana mũcemanio wa security committees nĩ security ya gĩtaro kĩa Rift Valley na nĩ security committee ya county ya Laikipia na security committee nginya ya haha thĩ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa Laikipia ya rũgongo. Na thutha ũcio nĩ tũrakorwo tũkĩhoka atĩ RC nĩ gũkorwo akĩaranĩria na andĩki gũkorwo cigĩthiĩ na mbere kuona atĩ nĩ rĩake kana nĩ mũthenya wake wa mbere kana rita rĩake rĩa mbere gũkorwo agĩkinyia President William Ruto gũkorwo akĩrũgamĩrĩra gĩtaro gĩkĩ. Tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra riboti ĩno nĩguo tũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri wa Kameme TV marĩa megũkorwo magĩkunũka mathaa-inĩ ma mũthenya, na nĩguo tũkorwo thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũkĩmarehera maũndũ marĩa megũkorwo tũgĩtwo kana tũmenyithĩtio nĩ RC wa. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria, ngorwo ngĩgũcokia kũrĩ we nĩguo thiĩ na mbere na ndurumeni matũra-inĩ. No wa mtoto nĩguo tũkĩmwĩtaga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, Paul Mwaniki na akĩkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro rĩu nĩ matũgĩrĩtie mathomo ma, ma kuona arutwo nĩ makoretwo kĩro-inĩ kĩa university. Ũhoro ũyũ warĩtio hingo ya ũkũngũĩri wa ũhotani wa arutwo a thukuru wa Gatero kĩa Rift Valley mathomo-inĩ maya mothe. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũcio tũthikĩrĩrie ũrĩa arutwo marateithĩka na mathomo ma practicals. Gũkũ mwena wa Gatero, thukuru-inĩ ũyũ wa Gatero, na o toguo ũragĩkĩona nĩ atĩ thutha wakwa nĩ arutwo na arutani arĩa makĩrĩkĩtie gũkorwo makĩrĩ haha nĩgetha gũkorwo magĩkũngũĩra ũhotani wao. Ũrĩa ndĩrera tũkorwo tũkĩnyitanĩra na principal wa thukuru ũyũ akorwo agĩtũtarĩria ndeto ĩno makĩria ciana ici ihotanĩte thĩinĩ wa maũndũ rũciũ rwao mararũthondekera gũkũ na rũkwagĩrĩra gũkũ. No wambie na marĩtwa ũcoke ũtwĩre nĩkĩĩ kĩratũma mũkũngũĩre ũmũthĩ. Okay, thank you. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Tabitha nĩ Laikipia County. Mũthenya ũmwe nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Ngai gũtweka na gatagatĩ-inĩ ga ciana kana cukuru 196 tũrakorwo tũrĩ namba ĩmwe, na kwoguo ũndũ ũcio nĩ tũrakena na tũgakũngũiya tondũ nĩ ũronania ciana citũ kana the girl child especially nĩ arĩ na meciria angĩhota angĩheo ihinda rĩa kũhũthĩra potential yake kana ũigĩrĩrĩki wake, mwana ũcio no akorwe no akorwe na very bright future. Na kwoguo nĩ ndĩrakena ndarora ndona airĩtu aya, among them I have very good future engineers, mandagĩtarĩ, ona nginyagia Andu anene kuringana na research iria mekite. Koguo ta chief principal wa cukuru uyu, ni ngenete muno na ngacokia ngatho ni Ngai na arutani na arutwo na inyuĩ nyũmba. Hihi ũndũ ũcio ũragũteithia atĩa gũkorwo ũgĩthiĩ gũcemania na arutwo arĩa angĩ mũgacenjania meciria? Ũguo nĩguo wega, tondũ mwĩ cukuru mũtihotaga gũkũrania kĩmeciria mwĩ gũkũ cukuru, tondũ nĩ mwamenyeranire, na rĩu mwĩ kũu nja nĩ mũrateithia. Nĩ andũ akenu gũkũ thĩinĩ wa thukuru nĩ marehoka atĩ rũciũ. Nĩ ũndũ wa mahinda, reke nyambe njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio, thukuru ũyũ wa Gatero, handũ-inĩ ya Kameme TV. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie maũndũ ma ũrĩa marahanĩka mwena ũcio wa Ufungamano. Wabunge wao wana wa vyuo vikuu wale wanaokuja kuzungumza sasa, ndio tunamalizia, ndio tuje kwenye mimi I learned a great lesson when I went to Karachuonyo. Kule unasema Mogik, alafu unaendelea, alafu unasema Mogik kabisa, alafu unaendelea, alafu unasema Mogik kabisa kabisa. Ukija hapa Mogik moja. Dada yetu Ruth Dada Ruth Mumbi, Human Rights Defenders Network. Viva na Kenya, viva na Kenya, Kenya, viva Kenya.